mutigakire na mundu gwitwo Maina referee na Chege Kahoni ona kionyo wa magumu ciuria ni ciuke kwetokera SMS 22488 nigetha twaranirie tukorie county no ito na ninde interest kuo ni wega gutangatha no interest cia kwati cia kurugamati cia Ũteti. Ngabana Mheshimiwa Your Excellency Kiarie Badilisha geithika rucine na karibu sana Inoro TV. Ndageithika muno na ndagikenda ni undu wa ukijita guku ni gwenda ukigeithia andu a Nyandarua kundu guothe mari kina ngofu ira turatinde kundu gwitagwo Gita na ku andu ni akenu mini rathi na mbere wega bataraitha ni okire irio ni gukura irakura tacio turagithie kura rukarau na Jose Gatutura na talent search na turena ihinda riega ndronire ona kuu kwina talent nyingi muno na turokirikanira nitugukuria youth acio nigetha tukione celebrate arucio geithia andu a Njororoko andu a Ndaragwa. Good. Na bathe Nyandarua yukite wega mwena ucio wa atie ndirona ikihituka gatanga hakinya ni ku produce aini kwina aini ingi muno maruma Nyandarua county uguo ndi gukuri twi top na ndirenda kwira andu a Kenya niguo kuringana na ndironire ira talent search iyo aria ru maroka acio ni omwaki ni gukira mbere thengio ni gutunyitirira tondu mwana ucio nani no mwena wakwa wa ati riu Ngabana hindi turamuraga magatheti atu na Njoroge wa Githinji turakora hena ciringi milioni makiria ma ciringi milioni 700 gutari karatathi karoneka kuria ciathire na uria ciekire na ni mbeca cia muingi wa Nyandarua no twende utheri uhoro ucio. Thengio muno Kamau na ndimucokerie ngatho ni tondu Inoro gwiciria ni andu professional to ndani uguo murire gatheti na mukimenya ati mwaka wa 2019 2020 2021 report yo yari ya miaka yo eri na ni ukihindi ni ndakire ona ku gicagi ni ukite thirikari ni na riu ria turakiroraga report icio ni turonire gukire na twaganu twari kuo na niyo ndirerire Senate report cia miaka teyo tondu meno hoti wa High Court ni wega mageta mundu uri responsible tondu ti wega gwita mundu utaramenya ndeto yo cia thiri twaganu twekuo na ona ni kurio na kawaganu kage kwiyumiria kaende ya covid na riu ni uria gwika uria njikite Kamau tondu ngiri Ngabana na no nginya ngimenyerera andu a Nyandarua tariu uraigwa gutiari maratathi makoragwo kuo no ni ndirathondekire yamwitagwo financial reporting unit iria njikirite andu mena ugi wa accounting tukamatwara training uguo report ta icio tugacoka ucigwa Nyandarua ringi na turuta tu twaganu twa ki tugacoka utuigwa tariu na hindi yo report yo ndi aroraga ikona kwarutagwo wira gutari na mundu wina CPK niyo minimum condition ya position tayo ugo no nginya ngiakorire tundu tu tugithuka Ngabana na gitio ni tundu ta turi kuguo mundu wa Nyandarua no ndenda kumenya ni tundu turi ku tu twari a BIC tundu turia tu kama twari turu ni kwaga record na no igutari record ndungihota kumenya kana kindu ni muigana uyu kana ni uri ungi nikyo gwathondekirwo record ikaigwo na ikaigwo wega uguo riu ona ithuĩ maundu mau ma hindi yo tukoretwo tukimetherera tondu record nicio ona noguo waiguire Senate mauga ati record ni problem uguo ni kuragitaririo ukero undu uyu ni wekirwo no record cia roiga ikorwo cienti itikinyanĩire undu no tondu na Senate ni makiri kuruta wira ucio ri ndreciria ni megutheria oro ucio na ndirakimeria ndakwenda merire riu concerning those report mete mundu responsible tondu mamui na ko matiri na namba cia thimu mahoe ni ngumane nigetha makimwite ukiatariria handu ariku handu hau no githe ndio na mundu athuro takua murigo mawega na mauru nginya mathire mari akora mothe mena record ri na ni genuine ri ndirende gukua tondu ndakorire pending bills na twacirora iria ciothe ciari igereire makinya mana magirire icio ni tuthiete tucirihite in fact ciari milioni 800 na tutigitio ta milioni 300
icio nĩ tũrarĩha no iria itarĩ na record aca rĩu ndingĩgĩtĩkĩra nĩ gũgĩkinya mwaki ngĩonaga tondũ nĩwokũgĩrwo ici igũkĩrũgamwo hau na tondũ Ngai no akĩhete andũ acio matuku marĩ oho rĩ no tũrĩkĩmeta moke matarĩrie. Okay, good. Tutikwari icio rĩngĩ no ngamwĩra ũreri endire gũthererio makĩria no he riboti ĩngĩ ningĩ governor oimĩte ya kuga kaunti ya Nyandarua kaunti ĩkoragwo ngoro-inĩ yakwa mũno atĩ nĩyo erigĩtie nĩ horo wa makamau na niĩ ona rĩrĩa ndĩronire riboti ĩyo ndĩrakinyire handũ ndĩrauga na kweli maũndũ marĩa twaragia no makaumĩra tondũ nĩtwaugaga Kamau na niĩ no augaga haha mbara ĩno ĩ Nyandarua ndĩgatũtiga handũ hega niĩ nĩ aroirwo mĩaka 5 ũrĩa gwathire nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ wa invest Nyandarua tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩũka ku invest kũndũ kwĩna mbara ũguo ripoti ya Kenya National Bureau of Standard ndĩkoragwo kĩrora ũhoro wa maendeleo atĩ bara atĩ ki ĩroraga growth ũkũria ũguo mĩaka 5 harĩ ũkũria Nyandarua nĩ ĩrarigĩtie kuma 2018 nginya 2022 na ndĩra ku promise andũ a Nyandarua nĩ maronire gũtirĩ bara mwaka mũgima na matikuona bara investors nĩ manjĩrĩirie gũka ũngĩũka Kamau he mũkawa hũretwo 818 wena ngoroba 8 ũrakorwo yuhire atĩa na mĩkawa ĩngĩ mĩingĩ na maguta ona ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora rĩu ona matuka thimiti ndũraikara nĩ kũgũrwo kwĩna ũkũria mũingĩ ũrathiĩ na mbere ndĩra ku promise andũ a Nyandarua mĩaka ĩno rĩu riboti itũ ĩkiuma ya 2027 nĩ makona change nene. We ũreka atĩa mũkaga bara? Niĩ ũrĩa ndĩreka nĩ gũthikĩrĩria andũ tondũ ũngĩaga gũthikĩrĩria andũ no mũrĩhĩtania na akorwo nĩ arĩa professional akorwo nĩ ta mawaziri marĩa hete wĩra ndacagũrire andũ mena ũigĩrĩrĩku ngamahe mandate tũcemanagia cabinet tũkabanga rĩu ngakĩra mũndũ thiĩ ũrute wĩra na akandehagĩra riboti ũrĩa arathiĩ na mbere ũguo mũndũ ũcio nĩ araruta wĩra wake akorwo nĩ assembly nĩ ndamarekereirie kũruta wĩra wao ona rĩrĩa matũria kĩũria tũtionaga tarĩ bara matũria kĩũria tũgaikara thĩ tũkarora kĩũria kĩu tuorio tũgakĩanalyze tũkamacokeria macokio mao ũrĩa mekwendete ũguo matigĩkorwo na bara na ithuĩ no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ moragia kĩũria rĩu nake ũrĩa worio akona tarĩ kũirwo makanjia bara hau haya good he kĩũria gĩgũkĩte na nĩ kĩũria nguonete gĩkĩega kĩa ũrĩa mũragĩire na mĩthubarĩ municipal kĩũria kĩu gĩkũrĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Referee njokera kĩũria kĩu rĩngĩ nĩcio kaingĩ nyingĩ mũno ciate gĩaku kĩgiĩ mĩthubarĩ nĩ wĩrĩga kwanĩrĩra mataũni marĩa megũkũrio makĩria Ngabana nĩ mũĩ he hĩndĩ ĩmwe ndathire mũcemanio Mombatha ngĩkora gũkĩarĩrĩrio ũhoro wa mĩthubarĩ na immediately nĩ ndacokire ngĩikara thĩ na andũ aitũ tũgĩka public participation na tũkĩona nĩ wega tuongerere mĩthubarĩ ĩngĩ ĩrĩ ũguo thaa ici mũthubarĩ wa Karaura arĩ ho na mũthubarĩ rĩu wa engineer rĩu nĩ tũrawĩkĩrire nĩ tũcagũrĩte nginya manager na board tondũ tũgĩthianga haha mbere nĩ tũkwanjia kũ receive mbeca cia World Bank nĩga tũhothe gũthondeka drainage tũhote gũthondeka stage tũcoe thoko na taũni ĩyo ĩtheregia tũbara twa thutha taũni ya Mairũ nayo no taũni nene thĩinĩ wa Nyandarua na nĩ kiri ũhoro wa biacara mũno nayo nĩ tũramĩheire municipality ĩna manager ĩna board na rĩu marĩtwa mekũra bunge yarĩkia kũmahĩtũkia mathi maikare thĩ nĩgetha manjĩrĩrie gũtwĩra mĩbango good county ya Nyandarua nĩ kũrĩma tũrĩmaga Ngabana igana kwa igana na rĩmwe twarĩma kĩndũ tũrĩmaga kĩndũ kĩu ithuothe bei ĩgagĩthiĩ thĩ tondũ bei ĩgĩtuagwo nĩ supply na demand mwaka ũmwe waku wĩta Ngabana Kiarie Badilisha ũcenjetie mũrĩmi wa Nyandarua atĩa? Mũrĩmĩre ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ na nĩ wauga wega mũno wauga kĩrĩa gĩthumbũraga nĩ market ndaingĩra ũguo nĩ ndakorire cold storage ya kũndũ gĩtagwo Karau ĩrĩ o hau twarire na president tũkĩaria tũkĩiguithanĩria ĩrĩke na ĩhingũrwo nĩ yarĩkire na ĩkĩhingũrwo na thaa ici nĩ tũformete cooperative ĩrĩa rĩu ĩkũmĩ operationalize nĩgetha yanjie kũ receive waru nĩgetha cianjie gwetherwo market na gwĩkwo validation ũguo kĩrĩa ingĩkwĩra Kamau nĩ atĩ already twĩna step tuoete ya value addition
na akorwo ni mwena wa iria kama unu ithuĩ ng'ombe citũ Nyandarua iko cie nyingĩ gũkĩra Kiambu na gũkĩra Meru no acio mena iria rĩingĩ gũtũkĩra ũguo nĩ tũraikarire thĩ na tũrekera budget nigetha tũhote ku improve quality cia mbegu cia ng'ombe cia Nyandarua ũguo in the next mĩeri ĩrĩ roka arĩmi aitũ nĩ mekwanjia kũnengerwo mbegu njega cia ng'ombe ndirarĩ gũkũ Kagrik na tũraiguithanĩria nĩ megũtũhe mbegu njega ũhoro wa pairithĩram Kamau thĩinĩ wa mwaka ũyũ roka Nyandarua yothe ĩgakorwo ĩhana white gold tondũ already nĩ tũigĩte mbeca cia kũgũra mbegu na ona nĩ twĩkĩte rĩu mũndũ ũrĩa tũretia mbegu nĩ gũsupply ara supply nĩgetha tũnengere arĩmi mbegu macite maitĩrĩrie maĩ ũkinya mweri wa 3 anjie ũcio na nĩ metĩkĩrĩte ũguo na nĩ wakĩmenya rĩu kilo ĩmwe ya mahũa nĩ 500 aya mahũa mena mbeca ũguo na Nyandarua gũtirĩ kũndũ kũngĩcinda andũ pairithĩra ũguo nĩ kuuga rĩu tũgĩthianga rĩgithia andũ matigwĩkĩra mbeca mũhuko nĩguo thoko nĩ nyoneku ya pairithĩra thoko ĩrĩa ĩ bũrũri ũyũ ona tũngĩhanda Nyandarua the 3,250 kilometer yothe Nyandarua gũtuĩka hatirĩ nginya nyũmba nĩ pairithĩra mutheri bado ina market aya ũguo market ti hau nĩ hega hau rĩu pairithĩra mũno ĩko kahũa gaitũ mũndũ wanjĩria njaragia cia kĩrĩa tũrĩmaga gwitũ ndigane na cia kĩrĩa kĩrĩmagwo kũngĩ ũndũ ũngĩ wa arĩmi ũhoro ũngĩ wa arĩmi nĩ atĩ Kamau nĩ arĩmi matũrĩte mahinyĩrĩirio nĩ broker nĩ tũraregister arĩmi aitũ othe a Nyandarua rĩu twĩ process-inĩ ya gũthondeka cooperatives akorwo nĩ wodi ĩno yakorwo ĩna cooperative yayo wodi ya Karau cooperative ya Kaimbaga cooperative ya Gĩthiũrũ cooperative nĩgetha tũcoke cooperatives icio ciothe Kamau cithondeke union nĩgetha akorwo nĩ ũrĩmi nĩ tũkũhota kwĩra mũndũ investor wĩ kũrĩa America nĩ tũrĩ na tani cigana ona cia kĩndũ fulani kũndĩ karati akorwo nĩ mboga ũguo gũcokanĩrĩria andũ na njĩra ĩyo Kamau nĩ tũkũhota gwetha market na ona thaa ici kũrĩa wabici gwakwa ndĩna promises nyingĩ mũno cia investment arĩa mokĩte rĩu kĩrĩa tũtararĩ nakĩo nĩ data na Kamau kũruta wĩra ũtarĩ data nĩ ũndũ mũritũ mũno rĩu data ĩyo nĩyo tũretha nĩgetha investor oka tũkamwĩra no tũhote gũgũthũkũrĩria sugar beet tani cigana ona nona no tũhote gũkũria kĩna cigana ona tondũ mĩgũnda itũ rĩu ndĩkĩrĩ mĩnene ĩtigarĩte ya kũhe investors no kĩrĩa tũrabanga nĩ contracting arĩmi maga contractwo makarĩmĩra investors haya twambe tũrũgamĩre hau ha contracting Ngabana Kiarie Badilisha ũmũthĩ nĩguo kĩgeranio gĩa KCP kĩrambĩrĩria twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya cukuru wa St George's kũrĩa nyabara ya minister Musalia Mudavadi arĩ ihinda-inĩ rĩrĩ twambe tũigue nĩ tũgũcoka studio. The day is finally here. We are beginning our exams. Remember what we have said repeatedly. Read questions carefully. Underline keywords. Answer questions. Every question should be answered. Give your answers immediately. We are delighted to have honorable guests with us. And because of these rains, I will not talk much. I want to wish you the best of luck. I know you are prepared, you have the confidence, and you have what it takes to pass this examination, isn't it? Yes. Do we promise to pass? Yes. Say it's my time. It's my time. And my turn. To shine. St. George's wapi? St. George's wapi? Time is not on our side. Welcome, Mr. Baronko. Thank you so much, Madam Principal. The Prime Cabinet Secretary, Honorable Wycliffe Usariam Davati, who is our main guest today. The two directors, the regional directors of education, regional director Teacher Service Commission, our supervisors, invigilators, candidates, amjambo. Sisi tunawapenda na tumekuja na baraka ya mvua. Kwa hivyo leo mtafanya kazi nzuri, si ni kweli? Jana nilikuwa na nyinyi. Leo nataka ni introduce the two regional directors of education in the state of Nairobi. Then we bring on board our main guest today to just pray for you and bless you.
Si ni kweli? Makofi kwao. Hiyo ni ya kufukuza baridi, si ni kweli? Ndio muwe tayari kufanya mtihani. Nataka kuwauliza hawa wakurugenzi wa elimu na tume ya kuajiri walimu waje waseme majina yao, ndio nimlete mgeni wetu wa heshima. Madam. Our guest of honor, sir. My name is Margaret Lesuda, the regional director. Good. Mwiroreri ni bica ciemwe kwa imwe kuma thukuru wa St George's guku Nairobi kuria twakiona marakiaria nigetha makihariria ukianjia igeranio ciao cia KCPE muthenya wa muthi na kuo guku studio turari uhoro wa ũkũria wa county ya Nyandarua. Twina governor wa county ya Nyandarua Mheshimiwa Kiarie Badilisha ni akinyete na tukoragio uhoro wa contract farming na ni akorwa tutariria data ni moete wega muno cia arimi othe akaunti ya Nyandarua nigetha kuona ati ni maguneka na ni mateitheka. Mheshimiwa governor itana kurenga ukoragio uhoro wa contract farming ndikana heka undu gutigetie gwica ka undu ngurikitie tondu gwendete kuga ati riu ni rauko tutie na migunda ta eka ngiri imwe iguo tungenegera investors turaririria uria tukuhuthirwo arimi aitu kiria marakuria investor akoya no riu o tukiaragiria mundu muna twikite kamau no thibitari ri itu ya GM ni kuretwo na thina munene muno tondu na hindi iyo ingi no igua gutiari gitanda ona kimwe kia ICU no riu twina itanda inya cia ICU itanda riu iria ati ona kugikona thina tora wari kuo tutie na thina na wodi citu ciothe na cicie na oxygen uguo murwaru hau arahero oxygen o handu hau na nitugikirehete uhoro wa specialist kamau he mundu witagwo nephrologist, radiologist, marito modi moyo na ikuyo ndoko no were yoke moyo no advice yo nditurehete ona surgeon twina riu waku na cio thibitari citu ciothe kamau tawe turacihete dawa no nducio uguo turenda kurora muno neguo na nindakwirite ati niturenda kuongerera thibitari cia level 4 taru babu ndiri kindu itigitie turenda ni turandika ndagitari medical doctor na muthenya uria ka report no kumitangatha tukamitangatha ta level 4 neguo jafine ni turamitua level 4 na tunyitanire na thirikari nene ni turake miaka manunga daragwa uguo mwena-ini wa urigitani neguo ni twambatiritie muno urigitani na varavara kama itanda hikati he varera rehagwo haha yanda mwakiugo rehana ndoro iyo varavara tia kaunti guti utungihota gwika etagwo irigithathi no ni turaritie na deputy president na turaria na waziri wa varavara tondu ikirio Nyandarua no varavara ile cia kaunti na andu Nyandarua no makwire ati ona mbura ino irari nene varavara icio ni irarorirwo na no tuguthira mbere gucio aya neguo nejo no mekuri oro wa bara no ngoda ucokia thibitari hanini tondu we mundu ranjira arari thibitari ya engineer oira na ndari aratuika attended anyandikira message thimwe-ini yakwa ajira please ask governor what is happening from yesterday the engineer hospital and yet we have not been attended turerwo gutire na ndawa gutire na cotton wool why na turagethire municipal neke tutari tiare nuko mucokeria kiuria no ndimucokere ndimwire atiriri information ni njega muno na no wega ni agitwe information iteyo no ruto tungihota kube verify haha ari ni ni joide na superintendent mwega kuwitagwo Dr. Gashara na ni committed na to na keno akiguo ndauma haha ni nguforo horo ucio uguo mundu witu agieterere nitukumuhe feedback aya asante na agiteitheke uria kwagirire packaging ni othina ya urimi Nyandarua he mundu roiga uguo uhoro wigi kiria twari mari tungige package atia tanu ni kweritwo waru ndikano ime kou ikiretie kilo 50 niende cio jamanagira marori tu maikoroketie waru na guku Nairobi kana magitwara ginya Githumo kogo packaging governor ugututeithia atia uhoro wa packaging kama una ni uhoro ucio no ingirire sheria-ini na tondu Nyandarua ni twendete kufuata sheria ni twageririe undu ucio no undu ucio ni muritu muno kama u tondu hindi atwekirire waru citu kilo 50 na wandu na guku marakweti matirekirwo uguo na wandu na guku naroko matirekirwo uguo riu aguri morire na kuu magitiga waru cia Nyandarua na andu makigia na thina muno ni twandikite petition kuri National Assembly nigetha watho ucio ugithondekwo
ndugathondekwo twe wa karinjoni kamwe uthondekwo wa bururi mugima nige uthondekwo wa bururi mugima nige no coke wiko enforcement bururi mugima utigatuike andu amwe ni mareka enforcement na yangi ni marekereirie riu riria kurikika uguo Kamau noguo packaging igoka wega good he kiganda gitagwo Midland no tigia county no ni gikoretwo gukirwo kingihingurwo no kihota kwandika andu wira na andu aria mekwandikwo wira ku Mheshimiwa Ngabana githiti andu aitu makiria mandu 1,000 hi ungimateithia ati ungimatara ati kungikwo ati horo wa Midland tondu kuma machine icio cia hora gochiria hadhara yo nene Kamau nawe ni uyu wega ati bururi uyu ni huthagira sheria ni ronire na guku nyumba ikimomorwo tondu igoti ni rigire atia kumomorwo ni ronire na guku njiru ni randigetikagia ati kangiri imwe na icio ire nyumba ni gwatuika andu acio meke atia mehere muvario riu sheria mumenye ni ruhiu rwa miena iri riu Midland andu acio me aku macokire o enyewe atongoria acio magitwarana igoti-ini matwarana igoti-ini uguo project iyo irugamitio ni igoti nie ndana meta twaikara na wabici ngamacerera na guku Nairobi no riu igoti ni riohete uhoro ucio no hinde igoti rigituika ria kurekereria uhoro ucio Midland ni go kickstart na thie na mbere no ni turakira andu matigake make tondu ni turamathondekera industrial park iria gukorwo ihana otake ota Midland ndigiturite twetereye o kindu kimwe na tondu itininagira nyakire eno itu industrial park turakari no nayo ndiri kunene na hau na no tukumithondeka na guteithia arimi na eno Midland nayo uhoro wa igoti wathira no ikuhingurwo na arimi itu mateithike. Haya good mundu ajirani uraingatiria andu a biashara hare ri Kamau reke ngwire thiini wa Rukarau gutire hindi turi twabanga Karau wega ta ihinda riri tondu ihinda riri Kamau ona ngioka kuura we tondu wa Nyandarua guturite thoko imwe thoko ira inene haria ihiga niyo turite kwiyika no ru ngioka na ha kianda ha stage ya matatu ni turahingurire thoko ingi na yu turakira andu aitu riri ni democracy kuria kwina nafasi jingi muno thoko ria nene ha kianda hena thoko riu andu aitu turamera atiriri uingire thoko ino kana iria tondu Kamau reke ngwire hareri ri acio na ti andu aitu muno Nyandarua ni andu maumaga county ingi magoka makara indo ciao hau maka ona maninagire andu aitu market uguo Kamau wira ucio ni mubangiku wega no tugitu kwa bena kwaraniria nao. Haya good thank you muno Governor Kiarie Badilisha ni tukihoro wa ciana thari na githomo kiao ona korwo ni mahingite magacoka January ndio magicoka okorwo cenjeti maundu ma watia kuri ha mwarimu wega twana twa Nyandarua by then tuheagwo gia irio ndaigu taru goko Nairobi mara kwena dish na county wathi Murang'a manyuaga ucuru Kiambu wa matagi kuria Kamau ri tumaheaga capitation tukahe cukuru capitation nigetha riu cukuru na komite yayo ri andu no mabange na mamenye uria megwika to no korora hea no curu na ti andu othe mekwenda go curu no njugere andaingirire wira Kamau ni executive order yakwa ya mbere yari kuga ari mwanathari othe aria maturite me contract mandiko permanent na niguo gwekikire thai ici twina arimu meho a contract na already ni ndirerire board manjiririe process ya gutua arimu acio permanent na tondu kwina shortage nene muno ya arimu nigetha tuwe riu angi a contract no aria already me thiini othe 100% ndenda makorwo me P and P uguo uhoro wa nathari ni murore na ndiretikia ati ciana citu ni guthira bega kuna githomo ndiwe wewe mundu wa mathomo wewe mundu wa maundu makura maundu ma thukuru koguo hau gakorwo ndina uma muingi wati nigo gucenjia no Governor ni kwendu orore riri muno uhoro wa thibitari taru ningi ne ndero head dispensary tagwo Kiriogo iyo nayo ndiri na ndawa Nyakio ward hakuna 24 hours services kwa health centers Karagatha health center thibitari aganira hega thina ona gatimu hospital ndirerwa umirore na message citike koroshikali leo kama unangwira atiriri ni ndirakorire kuna shortage nene muno ya andu megwitwo nurses na uria ndirekire immediately ndauga nurses mandiko thaici board tunayo mena ikuru makirikiririo horo wa kwandika nurses nigetha tuone uria tuguthie tukiheaga thibitari te ya Nyakio ona taru guku engineer
twina wodi turahingurire njeru ya itanda 116 no ni tondu wakwaga nurses tutire turamihingura yothe uguo ndera ndo Nyandarua mahorera nini nurses ya tondu riu ni bodi itarikiriire kumandika moka undu ucio ni tuguthondeka. Haya, uliza governor wetu Badilisha, mbona Olkalau Youth Center hakuna stima for over 2 months? Reke ngwire kama unyamu yo egwitwo youth center ni atuikire vandalized. Andu mokire ku ocimani ure wari kura na reketwo hindi yakwa andikitwo na hunda yakwira okire agikoriud na ici gukiyo kira kindu igithi uguo ru nyamu yo under police investigation na no go na kindu no ni twajitie process na nderire waziri wa sports riu tukirania na thirikari aikone mare mirogo kinyita iciri makireke twajiririe gucoka thiini tumia tugwikira yuthi itu otherwise iyo ni yarambite kurugamia tu na indo cia irwo ciothe na wacimania kiura ngarigwa tiriri thirikari yake no irigwo no ere mukunyita mundu na ndagikwiti riu hau no harari na thina no yuthi mahorere hanini ni tondu twina mubango wa gugiukiria ucio twarikiria igoti ndina mundu wetagwo mugo aroria tiriri governor Kiarie Badilisha mugo rauga I am the president of Nyandarua National Polytechnic. We have 3,000 students, which means that if every student uses shilingi magana mere o muthenya, we contribute 18 million shillings per month na ilio tu. What is the counter national government doing to ensure we have proper lighting and safe pathways from Umogo market to the polytechnic? Kamone ndagurire akari gaka koyaga mundu iguru kamira ndiko mine ithano gagutwaro haria tawore gathondekwo ate milioni cigana gakari kamira ndiko karori kau ni kinya nagio kogea kio na kina milioni 15 na facility ciothe ciako gutiri na karathi nginya mita hakuhi 17 na ku iguru ndira kwira mundu ucio atiriri matawa ni twajie guthondeka na National Polytechnic yo ya haria hegwitwo Oljororok ndimwire ori ni guceria turaceria mugunda hau twake thoko na ni twaritie na Kenya nigetha moke haha ciana igeragera miena iniri metikire hathondekwo kapath ciana icio itige gucu na ni twaritie na nginya commissioner nigetha na ko borithi megwaka hau tondu ni ukio security ni uhoro wa national government no uhoro ucio wi metha-ini yakwa na matawa ni tukuongerera na ni twaritie na Kenya barabara ni tuguthondeka no nayo security twarie na instruments cia security niga ciana icio citu itige gucoka kuyana thina. Aya de wa ECDA from Daragwa, I did interviews cia county April 2022 tutadhuranete mpaka wa leo hakuna any communication. Please niulizia governor Anne Muthoni mwalimu wa ECDA kuma Daragwa nigo ndirakwira riu andu acio ni uturenda ku observe ucio horere tu hanini tondu aya meho twamaingiria PNP riu ucio ni ugakorwo number 1 tuingirie tumakire na contract nigetha na maingire system ini. Good. Oria governor ni kiahingire studio iria yambetio ni governor uria wari kuo ndakondere tha hau ni ndu ciirwo ciothe na investigation irathi na mbere na ndiretikia nitukimihingura investigation yarika. Haya gwendo hutie na njira nguhi horo wa barabara nigetha tuhumuke riu uhoro wa barabara kama une ngukwirite ndirakorire ati o wodi iraheagwo ta milioni 4 kore twagurire machinery iraheagwo ta milioni 4 machini o wodi ndirokire mwaka uyu thini wa budget ino twinayo kama ungimirora wega tondu ikire public document ndirada mbeca icio uguo o wodi biacia machine ndiramahe milioni 8 thaici turathondeka bara nginya andu makarigwo ni atia gwathii tariu kuragita ni turahingurire barabara itari cia hinguru kundu gwitagwo mudi urorete na kuu kianda karugutu turahingurire bara itari cia hinguru kundu kugwitwo gatimu kundu kugwitwo Daragwa Central tuhingurite barabara nyingi muno na na turacia kawega turaka bara taru ngithie gita bara itagwo namba 3 ona kurite ro nino tondu ro nino yari njuru muno ku barabara yo no njega uguo nitakuga barabara iri cia county ni tucirutire wira mwega muno na njira andu Nyandarua twina mbeca ciho na riu already andu akwothe waziri chief officer background
o tugikagira ndarasha ta turekire ndarasha ya Rumathi ni turekire ndarasha ingi haria Thaba ndarasha itari cia koroku andu makoretwo makigera miti-ini gatarasha gatigarite no karaga gacuha na ni ugikoi toro kau gakire na goro no ni twaritie na Mbugua PS wa barabara na njiri ke mubango-ini niguo haya tutanahumuka Ngabana hindi ugucera county yaku ya Nyandarua ukauma ukina Ngofu ugathie nginya Ndaragwa ukoima Kibipiri ugathie nginya Njororo hindi ugucera kuma tura-ini ni undu uriku ugwikiraga kieha ni undu uri unjikagira kieha ni gukorana ki marugamite handu tutuka-ini magite undu wa gwika. Number 1 uhoro uri urari ho wa njohi undu ucio ni uranjikirire kiha muno no reke ngwire kamau ni tuhotete ku reduce uhoro wa njohi na 70% utigarite 30% na already andu acio tuteithitie youth acio ni manjite gutuika productive na nikio igwa taru kamau already he youth group tuikarite nao na tukamekira budget-ini turenda manjirie guthondeka indo ta sanitary pads turenda manjirie guthondeka indo ta hema handu ha kuguraga hema Thika Road cithondekagirwo Nyandarua thini wa department citu ciothe njirite mawaziri no nginya o department ikorwo na component ya youth kaundu mangikira youth na tuhote kurutana kiaria barabara tucoke kumatuika productive uhoro wa Pairithram turahe mbegu youth groups farmers groups na women group nigetha makome bise magikuria mbegu icio na nindirathie ngiraga aciari nengera mwana waku gakuota kaika kana kanuthu na tondu mbegu cio hori ahande Pairithram nigetha twanjie kumakuria kibiashara na kumahingura meciria uguo uhoro wa youth ni niguo ukoretwo githumbura na ria ndihota gusolve uhoro ucio yenyu ni gusolve na nimetikirite maje guti undu turegete Ngabana as long as ona koni mugunda-ini nitugikite kuruta wira fata yone kindu gia kurera mwana fata na nikiru kama ugwire ona youth acio ni akenu tondu taru ni akone tenda icio iguaga gutiri tenda heanite ya Nyandarua na tondu mawira mau makirutwo ri majority andu ara mangiruta mawira mau ni youth acio uguo andu acio mena wira wa kuruta na tondu gutiri bara investors ni maroka uguo slowly kira gikoretwo gikingia uhoro wa njohi na youth kwaga mawira na ukorwo maraikara kambi me desperate undu ucio ni tuguo turahurana naguo. Thank you Governor Kiarie Badilisha twambe twikiria mwiroreri ni tugucokereria. This is 500,000 and you are our lucky winner of last week. Umeamini sasa? I am not done. I also have goodies for you. Ndio hizi hapo hivyo. Aki, God bless you. Nimefurahi sana. Asante sana. Mungu abariki nini kabisa Asante. kabisa. *487 *3# is the magic code. Win 100k daily, 500k weekly and 3 million on the grand draw. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matagi nĩ ĩramenyithia mũingĩ wa kaunti ya Kiambu atĩ arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri nĩ mehereirio gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa njoherera iria ciumanĩte na kwaga kũrĩha marĩhi macio. Nĩguo kenerere wĩive ĩno, ene mĩgũnda no nginya marĩkie kũrĩha marĩhi mao ma tĩri ihinda-inĩ rĩa wĩive ĩno. Arĩmi a waru nĩ matũnganaga na ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ blight, mũrimũ ũrĩa ũtharĩkagĩra mũmera wothe kuma mĩkori nginya mĩri. Blight no ũthũkangie magetha kuma wagetha, ona ũthũkangie mĩmera ĩngĩhandwo na mbegũ hutie nĩ mũrimũ ũyũ. Kĩhonia nĩ kĩ? Infinito, mũruna wa hinya. Ambĩrĩria kuhĩrĩria waru kũrigĩrĩria blight, ũcoke huhĩrĩrie ciaruta mahũa, ũcigitĩre makĩria. Ririkana, huhĩrĩria 30 ml cia Infinito harĩ lita 20 cia maĩ na wĩkĩrĩre matonyo ma kwĩgitĩra. Hũra *205# nĩ ũndũ wa motaro kuma kũrĩ mũtaaramu. Gitĩra waru ciaku na Infinito, kĩhonia kĩa mũrimũ wa blight.
Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Good, thank you. Nĩ twacokereria o rĩngĩ thĩinĩ wa studio mwĩroreri twĩna Mheshimiwa Ngabana Kiarie Badilisha wa county ya Nyandarua na nĩ waguthurwo na tigiti wa kĩama kĩa UDA. Ĩno ĩgwĩte mĩrũ ũrĩa mwenzako atwarĩtwo? Nĩ njiguĩte na reke njuge nĩ mũtino mũno tondũ maũndũ mau nĩ makĩrĩ Nyandarua hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Noko iruhuho nĩ rũrakĩgarũrũkio rũragĩthiĩ na kũu na nĩ gũkĩenda gũkĩmawish ihinda rĩega ona maranĩrie nĩgetha matatu ũhoro ũcio tondũ kwĩ mbogo igĩrĩ ciakĩrũa rĩu nyeki nĩyo yonaga thĩna na ngakwaranĩria nĩ kwa bata mũno ũtongoria-inĩ tondũ njugire wagweta o rĩngĩ ũguo mũno na rĩkĩo tũkinyĩte hau nĩ ũndũ wa kwaranĩria twaranagĩrio mũthenya na speaker kwĩna ũndũ akanjĩra ndakwenda ũndũ ngamwĩra ona ta ũndũ haha nĩ tũrathiĩ gũcemania na members of county assembly a Nyandarua nĩ atũranie wiki icio igĩrĩ ciathira kana mweri ũcio nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo ho na nĩ atĩa tũkũmatatua twĩ hamwe. Good. Aya. Good morning Kamau and my governor. Governor arabanga atĩa ũhoro wĩgiĩ kuongerera revenue ya county kuma historical sites. Tero gĩthiĩ Nyandarua nĩ kũrĩ nyũmba iria ciarĩ cia colonial settlers, nĩ kũrĩ Mau caves, nĩ kũrĩ nginya na tairia rĩrĩ orĩo turĩkoragwo Gĩkũyũ-inĩ rĩtagwo Bolosat. Maũndũ marĩa mũreka kwĩbaibia kĩondo kĩanyu kuma kũrĩ ũrĩa Ngai akĩũmbire county na Nyandarua nĩ Kanyarĩ kuma Tumaini Nyandarua. Thank you mũno Kanyarĩ nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku na ngwĩre atĩ ũhoro ũcio wa tourism nĩ ũmwe ũrĩa ndekĩrĩte thĩinĩ wa manifesto yakwa atĩ nĩ ũkahũthĩka kuongerera kĩgĩna kĩa Nyandarua na ngwĩre Kamau hĩndĩ ndĩroire thirikari already nĩ tuongereire ta milioni 100 tondũ thirikari ĩyo yarĩ ho yoyaga milioni 450 rĩu tũkinyĩtie 550 100 nĩ rĩongererekeire na tũgĩkinya mwaka ũyũ nĩ tũkorwo tũgĩthiĩ 600 na 650 ũguo nĩ ta kuuga maendeleo nĩ mekuongerereka. Njoke ngiuge mũthikĩrĩria witũ nĩ tũrarĩkirie kũrekereria master plan ya Arboretum witũ ya Nyandarua hau orokana tũrĩ mũgũnda wa eka ta 80 kĩrĩa gũkorwo gũkorwo na already swimming pool ĩrĩa yanjĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa yathire ĩgĩcoka ĩgĩtigwo hau nĩ ndĩramĩrĩkirie nĩ ndĩrona andũ makĩgeria kũrehe itherũ makauga kĩ no ndenda gũtangathĩra andũ a Nyandarua thaa ici weekend hatiraroreka. In fact booking cia swimming pool ĩyo irakorwo ciĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa tũngĩhota kũheana. Nĩ tũgwĩkĩra zoo kũu, nĩ tũrekĩra running track thĩinĩ wa kĩharo kĩu. Mau nĩ maũndũ na camping sites already tau nĩ bukĩtwo December. Andũ arĩa moga gũkampu kũu Arboretum. Na ũrĩa tũrenda gwĩka tũrenda gũthondeka circuit atĩ mũndũ oka Arboretum tũrarehe nginya nyamũ Kamau. Tũkũrehe zebra hau, tũtoroka tũnini ũguo hau mũgũnda ũcio ũkĩrĩ mũnene na mweri ũroka nĩ tũkwenja pod na tũhande mĩtĩ nĩgetha mũndũ oka hau agacoka agathiĩ kũra Mau caves kũra Gatondo akagera hau ũguo akagera Rekorobrosa Kamau nĩ ndutĩte wĩra mũnene mũno na nĩ tũiguithanĩirie nginya na thirikari nene rĩu twĩ final stage ya Rekorobrosa ĩrĩgĩstwo ĩgazetwo ta national reserve nĩ kuuga andũ a KWS nĩ megũka rĩu manjie gũcunga nyamũ icio ciĩ kũu gũtirĩ ng'ombe igũcoka gũka kũrĩa nginya harĩa iria-inĩ na ithuĩ ta kaunti nĩ tũgwĩkĩra gate tũkahotaga mũndũ ũraingĩra kuo akaruta kanyamũ nĩgetha gateithie andũ a Nyandarua tondũ nĩ tũragĩa kabarabara na maũndũ marĩa mangĩ ũguo nĩ ta kuuga ũhoro wa
nginya kura kirima-ini kiria kia Badea ni twaranirie na KWS na nitumerite ni maratunengera mugunda kuuta county tuceri investors moke make maundu ma hiking maundu ma camping kura iguru na nigetha tuongerere uhoro wa utari thiini Nyandarua gutumagwo mbia cigana by the way twikatha mutumagirwo ta mbeca cigana uguo ni national government tutumagirwo ta bilioni 5 uguo turuma 7 na ithu twakicere ici ingi tamagana 5 uguo tuikoragwo na mbeca ta icio uguo county ya Nyandarua mbeca iria ihunganagia nini muno gukiriria tumagirwo ni national government nini muno na koru guothe niguo gukoragwo no akeigua ona ici cia national government ungirora thiini wa GDP ya Kenya county area facilitaga GDP ya Kenya na njira nene ni Nyandarua tondu wari icio tu producaga nicio ciukaga guthondeka GDP nicio iciethagira bururi mbia akoni iria riu no ru nona tugagicoka tugagikorwo kura ndu wa kwaga market na maundu maria mangi toikorwo na no Nyandarua ni ragitigitwo thutha muno marginalized nikio tukoragwo ru no waigura mundu waugire ndekugura waru tondu mutiracirima wega agiraga waru Egypt mundu ucio ri ni twaritie nake na ngimuria ndeto icio wega na tugikiguithaniria already niwe turanengera cold storage ya Rukarau riu operationize agurage waru cia andu a Nyandarua akaiga hau ageka validation ayoka kurehe mikawa yake waru citagwo makis ni twethire mbegu tukeheri miitu already kimera kia mbere nitugethete riu turera gucokia ningi nigetha multiply na haria orujororo Kamau ni turi na factory itu ya guthondeka clean seeds tiga wari ya kawaida tissue citagwo tissue ukoyaga tissue gakuria gatuika mbegu clean na already ni tura produce mbegu nyingi muno cia muthemba ucio uguo miaka eno iroka ndukona mbegu theru niguo Ngabana mukaciheana kana mukendia mbegu icio ni kwendia nigetha tuhote gukimaintain kira tugika tutikiendagia goro twendagia o gwicokia mbia cia nigetha kira githi na mbere na ona arimi itu maratwira kono tuhote kuthondeka nyingi no makene muno uguo kira gitumite kira kiratumite urimi wa Nyandarua cokethi ni ukuona mbegu itari njega ciarwarire murimu witagwo gathuri ono ngeria kumika atia gatiumaga haria thi no riu ni turarehe mbegu njeru nigetha tuhote kuthondeka aya ni wari horo wa mahwa paredram ndegwa renda kumenya tugo contact yo tugwika atia na ni tukwenda kurima paredram watwira kilo riu ni 500 momu mau 5 na matironeka aguri marauria mangi maku ndegwa renda kumenya go contact yo oka wafika na atia thaici andora turenda ni mundu wothe wina group oke tumuhe mbegu to ni hindi turenda guita mbegu icio tuto-ini no angenda gu contact no a contact wabici ya Ngirigaca ikoragwo haria jua kari uthie ho na uge ni urenda gukuria mahua ni ukuhewa advice ni tondu tukire na aruti itu a wira a crop production na andu a mithemba iyo ugu mundu amenye wabici itu ihinguritwo muthenya wothe ona hakuhi tuhingure utuku mekinye wabici-ini citu cia Ngirigaca nigetha maheo mataro na merwo uria program ino irathi Governor no nginya andu makome ikundi no nginya munyite mundu angokana njira ciake Kamau reke ngwire ringi na ringi ikundi ni njega ni tondu rundu ucio wa mundu binafsi niguo onora tucoketie na thutha uguo riri andu niguo tucoketie na thutha tondu andu acio ni maguthikaga muno ni broker no muri aingi mutingihota kuguthika ni broker ni mukuhota guthie na mbere uguo ithu tugite andu atukuhe mbegu ni ameuka na group no mundu ukiri wika na kenoto ukimunia kuria mbegu iri no aigurire na kira tubure muheaga ni extension services cia kurora wira ucio wake na gutigirira ati abuno mundu etagwo abuno asisori ndaitwa ni matabuno ni arakugeithia arajira Kamau we mwega geithiria Ngabana ni arashira wega abuno ni wakuria Ruiru na guciana interest kwanyu Nyandarua ni akugeithia muno